Hĩndĩ ĩrĩa biacara ya ũkui wa boda boda yahutio nĩ anake kana andũ aingĩ ethĩ maiguaga mahutio ngoro nĩ gũkorwo aingĩ marĩ biacara-inĩ ĩyo, na koguo hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩka kũrĩ na mawatho merũ mekũgathĩkĩrwo biacara ĩno, aingĩ magaturwo na makauga angĩkorwo kwa ihinda rĩrĩ kũritũhĩte ũguo mawatho maya magacĩrithio gũkũhana atĩa. Tareke tũnyitanĩre nao gũkũ taũni-inĩ ya Rwaka tũmorie atĩrĩrĩ, mawatho maya merũ maroka woni wao ni uliko? Kwa majina naitwa Emmanuel Chesebe, na kwa upande wangu mimi naonelea ni kama serikali inataka kunyanyaza vijana wadogo kwa sekta ya bodaboda, na kwa upande wangu ingekuwa vema wasije wakatumia zile sheria wanakuja kutuletea, kwa sababu ni sheria ambayo inakuja kusumbua bodaboda wa chini. Na huyu bodaboda sheria ambayo inaletwa, huyu kijana ameng'ang'ana, amechukua pikipiki ya loan, analipa loan, kisha ndio hii analetewa kodi, sijui anataka kulipa ushuru. Hizo zitakuwa zinaumiza vijana wengi, na inaweza kuwa wenda wengi hawataweza kufanya hiyo, wajiingiza kwa shughuli ambayo itawaletea shida ya kuwa wanaweza kujiingiza kwa shughuli ya wizi. Zetako vita hita kana saina na kile tũngiuga mawatho maya nĩ maratũhinyĩrĩria, na arĩa mararuta mawatho macio matiramenya ũrĩa mũno mareka, tondũ wa kũrehe macinani maũndũ mega mararehe ma kũritũhĩria Mũkenya kana mũndũ wa thĩ maũndũ. Kĩrĩa tũngĩka no tũhoire Ngai athiĩ na mbere na gũtwĩka wega, na nĩgetha akorwo agĩtũgitĩra, tondũ mawatho macio marekĩrĩrwo tondũ meciria ũhoro wa mathibitarĩ, ũhoro wa kũnyitĩrĩra andũ nĩ kũmahinyĩrĩria. Njĩtagwo Catherine Kagwĩria, kana gũkorwo kanjũĩkaine ta Yure Madam, na ndutaga wĩra wa boda boda. Ũhoro wĩgiĩ mawatho macio marekĩrirwo kwaria ma ti favorable. Ndirarega atĩ ũguo marauga atĩ twĩkĩre nguo njega na ngobia na reflector nĩ safety itũ, no bado rĩ ona mũkĩroraga atĩ twahutia ngari ya mũndũ, maita maingĩ mũndũ wa nduthi no ataragĩrwo mahĩtia rĩrĩa mũtino wekĩka. Gũkorwo uma na full gear kana wĩna kĩ, mahĩtia ma mbere mũkagĩra mũndũ wa nduthi. Basi nĩ ũndũ ingiuga kana ingĩũrio rĩ, nĩ tũkĩigĩrwo roya wa such that nĩ tweka mũtino kana tũtiuma na nguo icio twĩna mũndũ ũngĩ tũtetera athikĩrĩrie makaya maitũ. Aya thirikari rĩ nĩ ramenya wega boda boda sector ĩna mbeca nyingĩ mũno, tondũ na rĩu ũngĩtwĩria ona ũngĩthiĩ factory nĩ kũmenya atĩ nduthi nĩ cinyuaga maguta na njĩra nene mũno. Ũguo nĩ kuga thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya boda boda nĩ irahingũra bũrũri ũyũ na njĩra nene, no sector ĩno ĩna andũ anini, andũ marabatara mbeca na njĩra nyingĩ. Nĩ ũndũ wa kĩ? Mũndũ nĩ arĩbatara mũndũ wake aikare wega, nake nĩ arĩbatara nake mũndũ aikare wega, ena andũ ao, no mũnyinyi rĩngĩ nĩwe hope kwao, mũcoke mwĩkĩre mawatho, no mbeca mũraruta mũhuko, tũgũgĩtoreria kũ? Tũgũkora tũtarĩ ona ng'ori nĩkĩ? Mũtitũbange, anake mũratũthũkĩria rũciũ, na inyuĩ nĩ kweherera mũreherera. Mũmenye bũrũri ũyũ mũratigĩra andũ anyinyi mũgĩkĩra maũndũ marĩa mũrabanga, tafadhali mumenye nitho mũratiga thĩna-inĩ, na rĩu mwagĩtũtigĩra thĩna-inĩ mũragĩthiĩ rĩ, mwatũteithia nakĩ? Okay, kwa majina naitwa Samson Wafula, kama chairman wa Pamoja Rwaka. Tunaongea kuwa hizo sheria zitafinya wanabodaboda sana, kwa sababu hao vijana hawana ile mapato ya kusema wanaweza pata 10,000 ya kuweka inaitwaje truck. Pendekezo letu tungeweza at least hata kama itakuja, lakini wasitufinye kufikia pale penye itafika kuwa bodaboda haizi kuwa anafanya kazi, lazima akuwe na truck kwa pikipiki, ambapo kupata hiyo truck itakuwa shida kwa bodaboda wengi. Ucio nĩguo woni wa atwarithia boda boda kuma gũkũ Rwaka, makiuga korwo thirikari no yambe gacĩrithie na gũtigĩrĩra rĩera rĩa biacara nĩ rĩega, atĩ akĩinũka ena kĩng'otore mũhuko nĩ ekũhota kwĩrũgamĩrĩra, mawatho no moke na no marũmĩrĩrwo, no ona marĩa marĩ kuo mambe marutithio wĩra na magacĩrithio. Nĩ uge waku kuma gũkũ taũni-inĩ ya Rwaka, niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.